Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra o ciothe nĩguo kũmateithia kũhukia ng'aragu. Andĩki a karu ministry-inĩ ya ũrĩmi na hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ manyita itemi inene harĩ kũhĩtana na ng'aragu. Kero Halsama wa ũrĩmi augĩte atĩ ikinya rĩa mbere rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa makoretwo magĩkũngĩria arĩmi wara na kũmenderia ndawa itetĩkĩrĩtio nĩ matacũkĩrio makinya ma watho gũkũ akĩũria arĩmi metĩkĩre kwĩyandĩkithia na mũbango wa ũheani wa bataraitha. Therefore, my team is always on the ground. They are visiting right now, they are visiting various agrovets, they are visiting farms to ensure that the right chemicals with the right standards are used in farms. Also, the PCPB is now going around farms to ensure that chemicals which are dangerous, which are not right, which are not acceptable for human consumption, are really cracked down within all farming areas. Makiaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ma Agritech mwena wa Mũtithi, atongoria maugĩte atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũra arĩmi njeki. Ukorire hindi ciothe kindu giothe nginya mucere waru gitunguru ciothe ni ku import bebe ni ku import riu ni turamuthaitha farmers mwitikire kunyitania na thirikari nigetha mwi register o farmer register nigetha heo fertilizer iyo ya bei irithi thaa ici ikinyite 2,500 nigetha tuongere production na tunyihie kindu gitagwo imports. Nĩ ikinya rĩrĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte manyitĩte mbaru makiuga atĩ arĩmi nĩ marabatara kũnyitwo mbaru makĩria. Nĩ tũsapotaga agri based industries nigetha andũ marĩma indo icio magĩgaca handũ ha gũthiĩ kwendia gũtwara industry ingĩ kũndũ kũngĩ cia gũthondeka indo icio, kana nĩ mũtu kana nĩ mũcere kana nĩ kĩ, magathondeka ka industry o kũu mararĩmĩra indo irĩkũ indo icio. Nwari nĩ mahũthĩre mweke ũcio wĩ mwega mahande mũcere wa kwamboka ndongi ũhandagwo upland moke gũkũ Agritech kana mathiĩ kwa NIB magũre mbegũ cia kwamboka kana cia Highland mahande mũcere maite natharĩ macoke maite na raini na nĩ megũkorwo mateithĩka na njĩra nene mũno. Oho arĩmi nĩ morĩtio maiyũkie mbura ĩrĩa ĩringĩte na njĩra ya kũhanda mbegũ nginyanĩru na iria ihetũkĩtio. Already twĩrĩtwo nĩ andũ a ũthimi wa rĩera atĩ nĩ tũkũgĩa na El Nino. Nĩ wega andũ mebange ũhoro wa ũcagũri wa mbegũ, nĩ mbegũ ĩrĩkũ tũkũbanda ĩkũbũthĩra maĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩno ya El Nino. Ũndũ ũngĩ nĩ wega andũ mebange ũrĩa mekũbota gũketha maĩ macokanĩrĩrie maĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkara tukabũthĩra maĩ macu gwĩka irrigation na tweka maũndũ macu ũhoro wa kuga bũrũri witũ wĩna ng'aragu nĩ ũgũcoka na thutha. Kũhetũkĩra monanio marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi morĩtio mathio na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu kuona atĩ wĩna umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.